Irua ria imwana ni unduire uria ukoragwo wikirirwo gatagati ka ndurire ngurani guku bururi-ini o ruriri rukirumirira mitaratara yao. Mwaka uyu ona kuhanura uguo maundu maya gucenjia kumana na bururi gukorwo gumirwo ni king'uki kia murimo wa coronavirus. Thirikari riu ikiunanira njung'wa na athuri kuma ndurire itiganite niguo kumenya mwerekero uria mekuoya. We are continuing to discuss this matter. And the biggest question will be, what is better? Is it better to have a postponed initiation ceremony and have somebody to initiate or carry out an initiation ceremony and kill our young men? Kuringana na Muthamaki Thiong'o wa ngwataniro ya athuri ya Gikuyu, itanya riao ta athuri ni kuona imwana cikigimario o ta mutugo, no ningi kungirema riri ritigukorwo ari rita ria mbere irua gutiririo. Tene hindi ria guokaga ing'uki kana ng'aragu ni kuonekaga ati no gucenjio muthenya wa irua nigetha king'uki kiu gitikae ku affect kana gutoria ciana icio hindi ria maruite. Kaingi irua ritabanagio muthia-ini wa mwaka riria thukuru ciarikia kuhingwo. Twendaga ciana citu thiini wa standard 8 marikia gwika kigerio magathie makarua nigetha mathie na mbere. No ona mbere ya thirikari kuiguithaniria na athuri mutaratara uria gukorwo kihuthika angikorwo irua no riguthie na mbere mwaka uyu, Minister wa ugima wa mwiri Mutahi Kagwe ni arutite mukana kuri ikundi kana mundu uria kunyitikana agitwarithia na mbere mihang'o ino. No such activity is to take place without the necessary protocols being developed, if indeed that will be the case. Because you cannot imagine the exposure, to this disease that young men across the country, would face if there was a problem with these matters. Ona kuhanura uguo, athuri ni metikirite kurumirira watho niguo gutigirira ati gutire mwana ugwikora gwatine ihinda-ini riri. Tuheo guidelines ni minister we mwene uria tugwika, no fata na wendi wa kiama ni ciana citu irue nigetha itikarugwo ni miaka yao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩtagwo Ngina wa Wadurwa.